Good. Iria nikuwa ya mgetwaraga gari ini. Jadi ithu ri twagetha. Ii. Tukire. Ii. Bas, riu ri tukumaigiriro ha. Sasa. He? Mama anyu ri. He. No muhaka mumaige hare, ireani hare. Oh. Getha mucenjerio ture. Ah, thank you, mama. Ma udu wa bothi na mureke ithu twendere. No twagwa kegeranio. Na turi ona arareka ngwe kegeranio. Ukoa ada dinige za twaririe. Atiriri, niki warega tuigirire matumbi hana na twakigetha kuria. Thini. Matubu maru tuwa kore yali. Yes. Mwaka maka rekodo hale mwanake. Yes. Hale rekodo hivu kwine. Hei. Maka igira vito. Nivuo. Masa wakada guwa mwaza nyawaku maa vito. Mare yago haa nige tuke grading. Nivuo. Tukasa waka tuka tala mare ya mwaza tuledia. Ah. Na tiriri. Nijue kore mwiro wali yetu ilo lirana nijue mekuli ya tiriri. Tamuli ya tiriri. Matubu maake ni maa yeru yoka. Na hii nikege chunga giriria. Itu beri korona yeru yoka. Yoka na iriri yora hekuko. Ni kurathi na kambuni ile uragurira irio eh indo iria cirako ciikiritwo irio ini irio urahe ngukuri nicio cirehaga mugoyo ucio wayo ngukui mathabu mega mathabu maiguru muno eh tondu apart from itumbiri ngukuu ni irakuhe thumu igacoka uhoro wa ngukuu wonaga faida ya ngukuu o muthenya o muthenya hindi irarekia riu mathabu maku ni megukome mega muno ono wageria gukompea na maundu maria mangiri ukona ngukuu ni undu wa faida yo muthenya o muthenya o muthenya ri maundu maku akorwo me mega muno nigetha wira uyu uhote gukorwo kiambiriria ni ma mundu ni agubatara mbeca cia kwambiriria niyo twitaga capital tondu taririe nyui mwahota atia gukorwo mwambiriria wira uyu na uhote gukorwo kiendelea na njira iria yagiriire ni ngoretwo ndi na gathabari karaihu kuri mino wa ngukuu na ngikinya ha nginyite ri he andu tukoretwo tugiteithania nao Equity Bank andu acio ni mandeithirie handu haraihu tuvesa tule ndakigite ndaruta wira wothe ri na ndambiria kurithia ri ni hakinyi ni handu mathamu makio ngiona ni marahita na hanini gicera Equity ndacera Equity ni mahotire kuhe karuni na nio matumite nginya haria nginyite muthenya umwe ona we no uhote gucerera Equity Bank na waranirie nao uguthio branch iyo ihau ucemania na manager wanyu umwira nie ngwenda kuiga ngukuu ta iria ndironire na kumania na hau thabari mwanjirie gutirithania pole pole ona yotuke murimi muhotani to murimi wa muthenya omwe ugwati kana challenges iria mukoretwo mukiamukira theini wa uriithia wa nguku kana theini wa urimi wa guku mugundo uyu hii cikoretwo ciiriko gwiciria ithwe mirithirire ni ite wa nguku tutikoretwo twina challenge nyingi uguo mathabu maitu ni makoretwo me mega no haria ringi hangihitanira na haria ringi twona kinyona ithwe tugeciria kaundu kangi ni tuhete irio nguku tukona irio icio itiroka na uria kwagiriire na twakinya hau no gucinjia irio tugathi kambuni ingi thoko ya matumbi kwi hindi tukinya tukaigua thirikari ni tuteithiei riu matumbi matio tutire na gwa gutwara inyu monagia na thina tocio kana hihi thoko ikoretwo ihana atia mwana ucio tutikoretwo ithu tukiona challenges tondu ndu aria makoretwo magitugurira matumbi ri thoko yao ni njega twina andu makoretwo magitwara Mombatha na hindi ya mataratwara Mombatha tucenjanagia aguria matumbi na tukahe andu angi makorwo mena bakaris nairo koguo guthoko ni koretwo injuru mwena witu ndandi ngiceranga mugundo uyu ni ndona to nguku ni ndona ni urimite ta tutaririe indo ici ingi urimite nacio ciragutwara atia na ni na kii kiu kiingi wongereumite thiini wa mugundo uyu mugundo uyu twina ngurwe na twina ng'ombe ona twina urimi ungi wa makorobia ciothe kuringana haria ithuĩ tuonete na haria itukinyitie thoko itu ni ukoretwo uri njega to tari umuthi nyama ya ngurwe iguru muno kuo na ni ngurwe iraga maundu macio ni makoretwo me mega na twakinya muthenya wa ngurwe ni turi mutariria wega to tari ona ni turageria guciethera irio na njira ingi nigetha tunyihanyihie uguri wa irio kuma wa kambuni hihi urimi uyu niguo ukoretwo ugiika kwa ihinda riothe kana hihi he urimi wekaga hau kabere ukiona ucenjie uingirire urimi riu uri wa kiriu mbere iyo urimi uria ndari naguo ari urimi wa macani macani matiari maingi na matari maingi ndatara mbeca iria mareha thiini wa mwaka umwe ri niguo ndeciririe kurima indo ingi na ngiambiriria kurima ng'ombe ndeka mathabu ma iria maria ndirona mweri ndahura maita na mbeca iria ndirona mwaka ndakompea na cia macani ngiona macani no ngonyire nigetha ndicirie
kuongerera ũrĩmi ũngĩ na nĩguo ndeciria kuongerera ũrĩmi wa ngũrũwe na ngũkũ. Hihi tatwĩre nĩ ũtaro ũrĩkũ we ũngĩhota gũkorwo ũgĩtara mwĩroreri ũrĩa wakwĩrore mũthenya wa ũmũthĩ? Ingĩenda kũmatarĩria atĩ ũrĩmi wĩna mbeca matukũ tũrĩ na wĩra nĩ wĩra. Mũndũ ageciria gwĩciria atĩ mbeca angĩcionera ona kuma wĩra-inĩ macio mangĩ, angĩingĩra mũgũnda na arĩme persistently, mbeca nĩ egũciona mũgũnda. Nĩ ũbundithĩtie ciana ciaku kũrĩma? Wega mũno. Nĩ marĩmĩte? Hakwa nĩ ndĩmabundithĩtie. Tondũ ona ta rĩu mwanake ũyũ wĩ haha etagwo Kamau, nĩ wakwa, nĩwe ũkoragwo akĩndorera ũhoro wa ngũkũ gũkũ. Ĩno nĩ biacara njega mũno. Yes. Na no nyende aciari arĩa mena hinya marute wĩra wa biacara mĩciĩ-inĩ kwao. Nĩguo. Ya ng'ombe, ya ngũrũwe, ya ngũkũ, nĩgetha ona tũkĩhote gwaka bũrũri. Gĩthomo kĩingĩ na kĩega twarĩkia gũthoma na nĩ twacokia ngatho. Thank you so much. Thank you. Na kĩu nengere mamu mwĩre na ndakena mũno. Yes, ũyũ nĩwe wĩtagwo Bwana Kamau. Ũyũ nĩwe wĩtagwo Bwana Kamau. Bwana Kamau, ũhoro waku? Wĩkuo wega? Wĩra ũyũ nĩ wa gũkenia kana nĩ gũte? Ũngenetie mũno. Ũguo ndũkweherera mũthe? Gũkũ mũthe tũgũikara na. Thank you mũno. Nĩ ndĩrona no ka haha no tana. Thank you sana. Rĩu gaka kaĩ wagĩũka na kamwe mũthuri? No marĩa wakĩgetha kũrĩa harĩa makiuma matigĩthirĩte nĩ maingĩ. Good. Kuongerera cicinge tũrĩ ithatũ. Thank you mũno. Mũrathimwo mũno. Niĩ ndikuongerera ũndũ ũngĩ, nguga Ngai wa muoyo akũrathime we twakorwo tũrĩ onawe kuma rĩrĩa tũkĩambirie tabarĩra o nginyagia ihinda rĩa kinya rĩa kuga twĩrĩganwo. Harĩ ũndũ ũmwe wa bata twarĩkia kũmenya mũthenya wa ũmũthĩ, atĩ kĩrĩa ũrahe ngũkũ yaku nĩkĩo ĩgũkũnengera. Ũngĩkorwo ndũhũnagia ngũkũ yaku, onao ndĩgũkũhũnia. Ririkana nginya mamu nĩatũtarĩirie wega, ũtheru nĩ kĩndũ gĩa bata rĩrĩa ũrarĩithia ngũkũ ciaku. Kũiga rekondi nĩ ũndũ wa bata, nĩkĩo Kamau egũkũ aratigĩrĩra nĩ aiga rekondi cia mũgũnda ũyũ, atĩ ona ũngĩũka ũrie ngũkũ cirarekirie matumbĩ maigana, nĩ ũkũhota gũkorwo ũkĩmenya. Kuma gũkũ reke ituganĩre hamwe, twaririe tabarĩra nĩ ĩrĩa wendete mũgambo wa mũrĩmi, Kĩmiti wa Gĩtau nĩrĩo rĩtwa rĩakwa. Rĩu haha hatirĩ ũndũ ũngĩ, maya nĩmepatiwa. Ndiamenya ndĩari gũkaga kũmaikia mũhuko, tondũ twĩna ndereba mũru, thogora wa igwa Ngai. Waigwa. Nĩndathiĩ! Rĩrĩ no thiĩ ngĩkaragia. Mr. Captus. Thank you so much!